Macio nimo maundu tugukorwo tukiaria muthenya wa umuthi. Dr. Betty K ni njui no akorwo akinyite ni tukumwirite age na kadile ore na ithu tuma na kadile no ere maratuthikiriria kure mitambo-ini ya Kameme FM. We are back like we never left. Tuko pale. A very good afternoon. Stacey, unaweza kuja na daktari kindly. Yes, na wale watarudi online tuweze kuwasalimia. Elena Gashomwa ni ukire online. Matsa mensi wea niwoka. Joram wage Kombo arauga emitambo-ini. Agaithike muno Joram Gikomba. Shore arauga emitambo-ini. Bonua Brimac Electricals. Boni njao. Dr. Ken wa UK unatugojea ni next month bana. Tulianzia October, November. Glory be to God. Glory be to God. Fauro wa Jenny araiga totire akohoto ga sweetie. Never ever. Thank you Paul wa Jane. Yes. Grace Gaithuma. Ndaona mundu gwitu happy birthday Jane Mushoki kuma kuria gwitu Judy Subukia. Elena Gashomo nimekuona, nimeona Kigondi wa Omans Events. Thank you. Shiroa Uhuru Market, a very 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 good afternoon. Happy new month. Ndaona mundu gwitu Grace wa Samira Mobiles amekuja haraka sana. Jesse Shege amerudi very fast. Augusto Pastor the Walalo. Ako mitamboni sana kama wama speaker. Jao wako regweta kwa Katara. Very good morning my brother. Kimwa bebe kule Kayole. Salimike sana. Thank you. Kahodho wacha poe Kingero. Yes, ndaona mundu gwitu David Gikonyo from Ohio. Ni Wakafagara. Our girl is here. That guy no ginya ujire kuri gurite tugurire ndama tanjitirie ndorire ndama ndakanauge ona ndire ndathi gucugia mwana ngamugurira ka something. Happy new month mama. Hey, you're looking amazing. Wow. Hey, ino neriko ino no ginya ndama akorwo nayo weekend ndu akwakirisha tonduru Jackie wa warire ndaragithiururuka ndu wa maundu maria makubukorete ri. You're looking so beautiful. Karibu sana. Hey, team online ni mwakiona ure guku gwikara daktari amefika. Daktari, you're looking very fine. Ati nimeingia kaswiti. Shiko Kamau, a very good morning. Alice Favored, a very good morning. Kenyuru Msafi wa Super Metro, mambo vipi? Gaithiria jesi yothe ya Super Metro na jesi yothe ya Forward Travelers. Murigo riu maunjuragia kina nie ndingeraga raini cia wira waku. Niki murigo arenda ri. Murigo ni nyandikagira message itari cia kwandikira Cingumatha. Murigo ni uraheti ona ko ndineta message no ugaga tuiguanaga maundu mothe atitiga siasa ni itagikaga siasa sweetie. A very very good afternoon. Gateyo Rogondi ni akugaithia muno. He has your chicken. Moreithi wake no by the way nilikuona na kuku. Tulikuwa pale kwa Gateyo Rogondi hapo Kasarani. Utire njeragira kandehera. Gateyo Rogondi ni waigwa gukuyo metheja urehe. Wa Karusi. Wa Karusi. Ndeheire. Agathinje ne ndehere ni ngwithinjira tondu ni nguiga kiuba-ini. Gateyo Rogondi ni njue ni uraigwa rehe gukuyo please haja. Yes. Very fast. Wa Karusi ni uraigwa. Ajirire thamaki. Thamaki ni ciuke. Ajirire Jagi Kitchen. Wajirire gutiro ndonjeragira ni noko ngururia leo ni gani agware kururia ciana tuthie tukahande maemberere kaini no githe ndwahirwo duvet ni wa Joseph Smartway aca ndwahirwo duvet twikire ikirio ngari-ini ya munene munene ure wita yairwo na zero ni ciro akubwa seats ne genia no ni wanjirire ginya guku muthia kuria mwena mamu Amoria kuria tigoni ma ni ndahewa ngaki giaku ritho-ini oro Muteru wa Amoria tigoni ndweke kaundu ma Grace wa Samira agikuheire mwathumiria riera. Alice Favored, we love you too. Adrian. Yeah. Hi, good afternoon. Good afternoon. Have you showered? No. Not yet. Yeah. So I was asking because Stacey wants to know about this guy. He's called Mbavu Destroyer. You're supporting him? Yeah. No. I'm supporting Majembe. And Stacey is supporting Mbavu Destroyer. I am. You see who will win in the stage. Why don't you support Mbavu? He is just a content creator. Meaning? Ajui kitu. Ni kufanya tu sinema. Tebu waka nikupigia, hata nichukulie dadi. Mudu si ulera iga.
Uga mwana acio ria mugi. Arakihota korora akona mundu ngikia nguri na content creator. Leo shokete njira tiriri tidikana twore your teeth haria mbere. Ti andu acio matikoragwo me sawa. Aja do you want wrestling? Don't take your teeth over there. Stay upstage up there. You'll be hit by a stray bullet. Ko mundu ucio njira tiriri. Igatore magegoti uguo ndwaraga haria kirori-ini. Uthi kung'ethia hau. Tene cai. Mami heria cai hau. Ego mwana ucio tata ndwara. Ucio mwana ni mugi. No nginya athie aikaikere gicagi. Ucio ni genius. Hit agarutwo guku yo ni genius. Mundu rona kuraihu ri. I don't take your teeth over there. You'll be hit, And mom. you see the way you say hi to people at you, they're like that. Yeah. Those guys are not like that. Yeah, they are not okay because of being hit in the head. No, mwana amenya. 11 years na niyo marigagwo mutwe kaharagana. Weka mawe. Dagitari, Dr. Betty, how are you? Lost and found. No igore ciana iratu ikarira je. Irato generation alpha. Yes. Tiga umaro iga Gen Z. Ucio njeri ate magego macio thia akuga hau ate kameme hoi. Yes. Ate ona kabanja ge guthie nyonere TV. Imagine. Mom, don't go near with your teeth. You'll be hit. Kana kumburia ni njiraga Stacy ni kiki mugiaga. She needs to start eating vegetables. She'll get taller. Tondu ni taller than Stacy. Kabage yogeta tena riu agire muraiu. Kabage ndire nyagi yogeta tene. Tugina Stacy muraiu. Ani muri uraga kundu guku kwina ngoma. Kaji no rire kana kautire ni guhia. Sijara ne njugi. Ni njugi. Njugi. Alafu namenya ni marathoma me so exposed. Yes. Me exposed gutukira maundu maria oire ithu turamamenyera twina miaka 35. Ni by the way honestly ndiwe majembe. No ndira musabout tondu ndiraigwo ni udibet njuge ndira majembe. Ono guzagurirwo saguri. Ndathie kumwira ari. Njira riu babu ni content creator. Raranjira ona ni ndire ati mundu wa kugano. Ndigatware kanua hau. Te andu acio matienda ati uguo mbie baga. Koguo mwana ucio ni akoragwo akiona he kaundu ndireka na ndaraka mburu. Amekuangalia amekusoma. Aretha akanya. Kai no wagirio ni Mansaimo. Ndaitheka muno Mansaimo no uri ukaco yanyu. Ni aranjitite handu haretwo Vault Lounge. Oh, Vault Lounge. Ndagitari agiukaga ona akeiguire haha. Ahurire thimu wiki igiri. 2 weeks. 2 weeks. Yes. Koni salmon. Aranjita handu haretwo Vault Lounge. O haria kurigane na Safari Park. Ha Thika Road. Kurigane na Safari Park. Ndirathie ndinyihitie muno ndirarigwo Simon kiaranjerera. Yes. What does he really want? What does he tell us? Ndamukora na muthuri murata wake uretwo Mheshimiwa Maina wa Kamau. Maina wa Kamau ni incoming MP Mathare. Mathare no itu. Mathare no yanyu. Riu ndirakimuria Mansaimo niki na ni waduta ginya ndi urajurie ni umire studio. Na kaundu nyendete ngoretwo ngienda twarie. Yes. Ni riu aranjira ena kaundu gakoretwo gakimugia kanjigi. Kaundu kake? Gakoretwo gakimugia. Kariku kau. Rajira tigana na camera Stacy. Tigana nayo. Kale hwenda gitari kaundu gaka ni serious. Ndagitari ni ndu Mansaimo rajio ni kim? He kaundu gakoretwo gagituma gitoro. Mansaimo kagatoro. Ucio ni ndu muru. Ni ndu ucio uriko. Miaka yako no iraigua ni irathie. Njohi tugire atia. Aragatora ndu waku. Kae aido. Tugire gutire mundu gaki twarona kwa ruja. Mwana maramwagithia toro. Mansaimo. Ni kwaga kana ni atia. Na ndikita rongerera mwana aranjiria maundu maingi. Maundu ni mwana mugia makamwagithia toro. Maundu matari make. Matari magwake matamukonia nduri wao. Ajara ni kunyenda. Ati Mansaimo nyendete muno. Aranyendithiria. Kiundu. Tunakorwo no nje ngukiuria. Uyu je DJJ. Na waigie. Na muri ndigwete kiuga ikie muthoni wa digital. Kana ikie Stacy. Horo cio ni urate ni urarakaria thuri. Aria macera nake riu. Acio ucio urarugama, auga ararugama kumathare. Ndugu na ngoma. Kana hihi ni gugwethera aragwethera. Ndagitari tagithika. Mawe smart. Tukwendaga ndo mambe makuone. Amacokange. Thank you. Hey, ino uragurire kunjuire tugurire ndama. Irakinyie how much? Ni ngirigana ria 52.
Ndameo. Ndama kuria thiaga. Yara nidia mbeca icio ciothe. Ndama. Njĩkĩragwo nĩ mũndũ etagwo gypsum correction. Gypsum ona ndama nĩ athiaga kũu rĩmwe ta mĩone ĩno. Gypsum ũrĩa wa Kiambu Road. Aca akoragwo harĩa Reassurance Plaza. Reassurance. Yes. Kai. Atĩrĩrĩ ndama. Yes. Kaĩ ũthire mahoya? Asa. Na twĩhana ndagĩtarĩ wĩ haha rĩera-inĩ. He wivu ndona ĩ njega mũno ngwendaga gũkuoera. Ici ciaku we ũgũraga ikinyagia hau Mati Sweet? Sweet cigũraga rĩ. Korona ya 50. Ena 40. Tarora ya kĩrĩa ndagĩtarĩ na 150 ona kaba kĩrĩa G ĩno. Na tondũ rũciũ nĩ ndĩrathiĩ harĩa Paxman na food tasting rĩ. Ta mĩingĩre hau online-inĩ ũnjĩre akorwo nĩ ũkũmĩenda ũhũrĩre. Atĩ rauma 150 kũu kwa Gypsum. Gwĩtagwo ta? Gypsum correction. Gypsum. Kwa Gypsum. Hewa kũrĩte kwa Gypsum igĩrĩ ithatũ ũguo. Icio ciakora ũcio? No ĩno nĩ ngũkũgũrĩra. Ũrogĩte birthday yaku nĩ rĩ Sweet? Birthday yaku nĩ kuhĩrĩirie Sweet. Na tondũ nĩ ũtuoyagĩra andũ rĩ. Kwaraina thikũ ithano wiki ĩno koguo nĩ ekũngombera 100. Atĩa? 5 kuma rũciũ kuma ũmũthĩ. Tũkaria nake Tuesday. Family na yena indo. Haya, ta mĩrore haha online ũnjĩre kana nĩ ũkũmĩenda. Reke ndĩmĩrore thaa ici. Kĩra hau live. No mũgeithie nĩ mũrata wakwa. Nĩ ageithie kana hau. Ndahota kuga ĩno nĩ thaka. Ndamageithĩka. Mũkũngwatie gĩtheko. Kamĩke ũguo. Ĩyo nĩ thaka. Honestly. Niĩ ngĩkenja ngenda ta ĩno. Ĩno nĩ ngakũgũrĩra wenja. Njĩra ũrenja rĩ. Ya thakara. Kai, tanjia kuongithia tondũ ndingĩenda kũmunyũka njuĩrĩrĩ. Hairline ndĩgathiĩ. Ĩyo na harĩa tũrauga rĩ. Yes. Karaiko nĩ agũkombera ndama tondũ nĩ atindaga akĩmũtũmĩra andũ mamwĩke atĩ. Mamwĩke atĩ tarora kũrĩa Karaiko araina wiki ĩno nĩgetha tũmugĩre nĩgetha ndĩreciria he kũndũ maraina na Ndiburu ũtukũ. Station nĩ ũhotaga kũmenya kũrĩa marathiĩ. No Friday nĩ njũĩ me Sarvid na Outspan. Outspan Nyeri. Ani. Araina Nyeri na kĩrĩa koya ndege. Ate araina kũ? Njoete kanya gaka nĩgetha tũhote kũgũra nyamũ ĩno twĩ family. Mzee ũmũthĩ araina Captain Nor. Tatiga mũthikĩrĩria ũrĩa kũmĩta agĩka video. Kũmĩta Captain Morgan. Mũthikĩrĩria video Captain Nor mena Ndiburu. Me kũndũ kũu na Ndiburu. Aya mũthenya wa rũciũ Gĩtengera. Akokite. Kitengela Beer Garden Hotel. Kesho. Friday. Aya Friday kũndũ kũretwo New Sarvid wa Karani. Acoke athiĩ. Aya Outspan Nyeri. That is on Saturday. Friday date. Thoma date sweetie. Date 3 ne? Ni Friday. Friday akaina kũndũ. Maraina ũguo nĩ Easter. Saturday. Saturday nakuo agakorwo kũndũ gwĩtagwo Jacaranda Sports Bar. Inda. Industrial area. Naguo Sunday. Naguo Inda ya Nakuru. Naikuru. Haya. Naguo Sunday Anka. Anka address. Bypass. Northern Bypass. Maruru. Monday. Monday ke homework na ciana. Ndanatwĩkĩrĩra ya Monday. Ĩyo nĩ agũgĩtũkombera. Atĩ rĩu matia Sweet nyamũ. Mũtanathiĩ rĩ, kanyũ mũrathoma kũicio tondũ niĩ ndathiĩ gwake ndĩrona me as a therapist. Kuna 700 niongeze 50 tucike barozi. Niĩ mũrathoma kũ. Ndakora andũ atumia 3,000 nĩ moka. Atumia nĩ twĩyende. Yes. Ngai. Thutha ndĩrera atĩrĩrĩ andũ kamwĩra ngeithanie mũco. Nĩwe ndĩrakomete thibitarĩ. We tatiga kwaria tondũ tũranyitĩrĩire mara na ngundi na ũrathiĩ ICU. Ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ wagĩa mbia wakĩhũrire kũnjĩra mbaĩ. Akĩhũrire. No, it's true. Kai tiga gũthaka. Kwanza ndingĩũka gũkuona wĩ kũu. Niĩ ndingĩthiĩ. Ndingĩthiĩ. I can't. But we thank God. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ atumia. Nĩwona wa thũkũma. Tondũ nĩ tũĩ gũthũkũma. Atumia nĩ moĩ gũthũkũma. Oh yes. Nĩ kwanza mũtumia thũkũma ona niĩ ndiũĩ njiguaga atĩa. Tũranyonete kĩrori-inĩ gĩa kabagara ndũgĩte nginya cindirie akahingũka. Na andũ moragia atĩ mũtoni arutaga kũmbia. Ti mbia na energy. Ndatarĩ kwĩgatha. Kwĩgatha na gwĩtũma. Rĩu waikara harĩa wona araika mararegana nawe. Aranjĩra coka na kũu.
Uramenya okwinyua no ya ngiri igana rĩa 50 rĩa gypsum kuretwo gypsum correction. Wow. Yes, ona makeup no ho thondekagirwo. Wow. Ni tondu andu ara mangiona beti uthondekagwo wega ngina ka face au no ho thondekagirwo. But the thing ni atiriri ithu tutengeranagia na maundu mataratuteithia tukihitanaga na arume kuria mari ni ona ngitwara munyamu na guku ni ndingiubuata ndagitari arumire ICU urarora ndirio guku ndirora ina turirora mahindi tori mututwara na maundu mataratuteithia umuthi ingira hurukire ri ino no nginya tugurire ndama tondu ananjikira billboard. Yes, hi lazima tumwekere korwo ndirahurukire ri no ngiona ta rĩngĩ ĩno nĩ ngĩrathire na mũndũ oya na manjohe gĩtambaya na macambie ciana ciaku Ngai rĩu tekĩraga wega wonaga beca etha gathuti kega kuma kũrĩa kwa wau harĩ hacirũ nĩ kũhumba andũ mũno wathi harĩ ha Gypsum akakũhumba mũtwe wathi gwa Samoa Osa mũgathondeka ndwara wathi kwĩra gũthondeka dress arĩa dreads nao nĩ UK ngagũra makuoma nginya ma designer suitcase ugoka na bagi. WCW, we celebrate you. Yes, because God has brought you back to your life. Asante, thank you atumia mende kawaraigua kũrĩra nĩ ndaigua kũrĩra ndirora mũkĩhenga cibũ hugs kane kararĩ na ihinda rĩritũ mũno na karathiĩ through very serious surgeries na njuka nginya hau hangĩ hau nĩ haitũ nawe nĩ thutha wa hema tuge nĩ haitũ nawe kĩrĩ kũmĩrĩria tumia tutikauge kana tumere akĩrĩ maũndũ marakora andũ akĩrĩ oĩ na kararĩ na kĩrĩ na karatigwo nĩ kabebe nĩ thaa ici ngĩrĩ kĩndũ Ngai nĩ gũkũhe 5 months kana nĩ gũkũheo nĩ Ngai mũtigethe njũgũ ndona tara nĩgetha mũtumia wĩ hau ũrauga I miscarriage niĩ nĩ ndatigana na Ngai he handũ ndĩronire gũthiĩ gwetha Ngai cia nakũ ndĩronire mũtumia arapostĩte rĩrĩ atĩ no mende wodi cia atumia maheo ciana rĩ ikorwo igĩkĩrwo tofauti na atumia arĩa marakuithia ciana no imagine waruci morana ũigĩtwo wodi kana kararĩra harĩa kocio ũngĩ rĩu marorege na rĩko no mũtuigage wodi citũ kando ta njĩra tondũ waruci na wĩkũ weteire kũhona discharge na ciana no iragamba you see the trauma no iratura but anyway atumia tũrĩ agoro Atumia, I celebrate you today. Thank you. Honestly. Thank you. In WCW. Thank you so much. You're a strong woman. Asante. And then within 2 weeks, yes, you're here. Back to the roots. Yes. Joint degeneration. You're looking very strong. Asante. Ni ndathoma kaundu kamwe. Tika guikara ta mathina maria we namo. True. Ati ikarite una mwena. Akiruba no amanya riu. Ndirekira padded bra. Ndirari ICU wiki ithatu. Anga ndirari wa gukua hokai. No, look at the way you're beautiful. Thank you. Maithori eri ndu korenda makeup yore. Na ndio ndirambia kũmahe ũhoro. No, we must encourage women. Yes. Women for women. Girl power, women power. Thank you. Atumia wĩinamĩte hau atĩ mũrũme guo ndanainũka. Tiga wana ũkĩra ũthiĩ saruni. Nĩagoka Sunday. Jesu ariũka. Tiga stress. Njĩra atĩrĩ atumia. Andũ makĩrĩ na stress. Tondũ nĩ njũĩ nĩ watchagia video ciakwa. Yeah. Ndũkĩra wethe mbeca. Nĩ ariũkaga gwaku enda. Na nĩ arĩheaga gĩtĩo korwo nĩ arona nĩ wĩgwĩthũkũmĩra. No rĩra tũkũnyitwo nĩ stress, tũge depression na njara rũĩ exactly tũtũre tũhoyaga mũthuri ũcio ndagakũhe gĩtĩo. Kwanza maugaga no mũtumia akwa hau ahiana kĩgunyũ ona ndangĩthi kwendia marigũ. Ũgĩte mũtumia ũgũciarĩire ciana kĩgunyũ. You're very strong. I'm a strong all the woman. Best. On a strong woman. Oh yes. Let me tell you. Tareke ngwĩre ũndũ nĩ njũĩ ndwĩragwo nĩ arĩa ũrehaga gũkũ. Ũrĩa tunyonaga akwĩraga mano Mr. JJ. Bishop no Bishop mũnene. Bishop. Kairetu, you're a strong woman. Thank you. Na
andå ingä manarå na ndå kana nä tå kwä roragira juzi nä å rarä Kikuyu na heka mwana å rateng'erire må no harä a ngari-inä gå ka gatharä two ima ta mä ndä raiguä ta ingä korwo ndä ho ima you see mwana å cio å ramå cenjeirie må tå rä re na ti å cio å menya nä ngå buataga he ngå mwä re gå kå na babu na muhesh babu wino må gä cenjerie mwana å ngä må tä å rä re na ti å mwe kana erä nä ndirikana nä ingä he kana gokä te hake na gathä ra må kä kanyitä rä ra kana kauge cukuru ikabrayo urenda ni magai. Imagine you are a strong woman. No, I'll celebrate you also. Thank you. You are a good woman. Ingĩkorio atĩrĩrĩ ũkũrũ-inĩ no ngĩenda atuĩke mentor. Ingiuga mso baby top. No nyende ngoro ya gũteithia ndĩrĩ andũ ingĩ. Yes. Kairĩtu tũngĩrora andũ arĩa ũmemerĩ-inĩ totoka meme. Tandũ ingĩ mekaga ũrĩa wĩkaga. So we celebrate when we see you out there doing great na ndureka nĩ tondũ rathu ona ũratiga ndiria nĩ ũcio wahũrĩra thimũ thaa ici wĩkwĩ wĩra. And all the glory be to God. Yes. Ngumo no goci nĩ cia Ngai. Ngera ũtũra gũkunĩkĩte. Amen. Na kaitũ nĩ ũrathi kũraya. Thank you. You will go far. Amen. Nĩ nyonaga mĩguĩ ĩgĩikio. Ndĩngĩtũkinyĩra ĩyo. Ngauga ĩno nĩ ĩrĩa ya kĩrĩa Psalms 91. Atĩrĩrĩ. Ĩrĩikagia ũguo. Ũroigua Trump okĩrĩte gũikia mĩguĩ Uganda. Aca. Ataikagia mabũrũri marĩa maroru. Makoro bosta. Ndĩngĩaga. Rĩu ibuku rĩrĩ ingĩgũtigĩra tondũ nĩ ndatũingĩre nĩ ũndũ wa mathaa. Yes. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 91. Na atumia arĩa twĩ nao mũthĩ WCW 91 ĩkũmĩrĩria atumia othe. Yes. Thaburi 91 gĩkũ nĩ ũrĩrora 91 wathoma nĩ ũkuona tũrĩgeragĩra maĩ-inĩ na tũtikarika tũtingĩrika tũrĩkinya tũgaikĩrio mĩguĩ ĩgatũhutia ĩkagũrũrũka tũrĩ mariũka na njĩra ĩmwe makahũndũka na njĩra mũgwanja tũrĩ atumia acio. Andũ arĩa mangĩtwerekerera mweri ũyũ tondũ nĩ twauga nĩ twaregana na maroho macio makũhũgũka na masambaratike na njĩra mũgwanja. True. Ona ngomo cio ũragũcereire nĩ ambe arore ũrĩa wĩka beautiful. Thank you. Nginya ũtaragĩbucia ndingĩenda ũrĩre mbutu itikagwe tacirwa GB ndĩga gũkorwo nake ndamwĩra kaũndũ akĩrĩra rũbutu rũkiuma agĩtigwo na tũthũkĩrie ndĩtie kĩbindũ tũinũke. Wow. Karibu sana. Asante. Geithia mũthikĩrĩria nĩguo nĩgetha twarie ũhoro wa joint degeneration and their complication. No na kiugo kĩu waria rĩ gũkuona ũguo is a testimony to God. Ona already nĩ tũthomete ũcio nĩ ũgima mwega wa ngoro watũhe. True. No ũkorwo ũkĩrwo atĩ atigĩtie mathaa merĩ atĩ mathaa ta makokerwo nĩ mathaa. Aya Ngai akũgũrĩra rũgano. Ngai akagarũra. Ndika nĩ ũbuataga other social media. Ndĩronete madam pia representetagwo Kamenegoro. Ĩĩ nĩ ndĩramuonire atĩrĩtwo nĩ mathaa 12. Na imagine between that time live and then. Wewe werĩtwo nĩ mana. Utarora. Oh no. Ona nderagwo atĩ ona ndingĩakinya. Akĩrwo wĩ haha. Ndingĩakinya ona ngari ndamĩtigire harĩa Jivaji. Okay. Ndarigĩtwo kũrĩa no kũmĩinũkia. Ũkanjĩra njoke nĩgetha nyandĩke statement ndingĩgaga kũinũka ũgakorwo mũira. Wow. Kairĩtu kangĩ kanyitĩrĩra thutha ũcio na no wega gũcokeria ngatho ndakwĩrire. Nĩkĩ twĩtagwo Wanjikũ wa Gĩtonga. Oh, she's a good girl. She's my senior in media. Thank you. Wow. Rĩrĩa ndakĩrire ũrĩa kwarĩ atigire wĩra na nĩ kwao nĩ kũrĩ watho mũno na agĩteng'era mũno. Wow. Na nĩwe amĩkire sure ndĩ wondi ndĩkĩ akĩnjia tiga na mbia arĩhire bill. Wow. Nĩ imagine mũndũ agĩkũrũmĩra bill wĩ thibitarĩ. Wow. I thank that. Thank you so much. Thank you. Thank no you. No wega appreciate. It's wega tũririkane CW. We celebrate you Wanjikũ Gĩtonga. She's a good girl. Thank you. Rĩu joint icio ũrona tũtwarana nacio atĩa? Ndũgũtindĩkana nacio. Wow, that's so amazing. Ndamba gwĩthikĩrĩria ciakwa kana cirĩ o wega nĩ ũndũ wa harĩa ndĩraumire. Wĩ mwega. But thank you so much Muthoni. Makĩria no kũnjĩta. Ndioyaga any chance wanjĩra kairĩtu ũka for granted. Nĩ njokagia ngatho. Nĩgetha tũcokie mahĩa kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Nĩguo. Na andũ marauga kaĩ ndagĩtarĩ orire ndawa twĩra. Kana nĩ airwo mwana na mũtirauga. Aca ndagĩtarĩ nĩ mwega Ngai nĩ amwĩkĩte wega. True. Tũkwanjĩrĩria na tũnyite atĩrĩrĩ. What is joint degeneration and why is it important? Nĩguo. Mbere ndageithie mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Harĩa hothe aratũthikĩrĩria, arĩa maratũthikĩrĩria Kenya na kũraya na Kenya. Na ngũririkania wega ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki na ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara wĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga kũmĩrĩria harĩa Jivanji Garden.
tukorwo tukioneka thiini wa nyumba yo ikeneta Krishna Mansion Yes. gorofa ya keri room 40 tungiuka hau Yes. tukorwo tukioneka kuma muthenya wa Jumatatu ngina muthenya wa Saturday na umuthi ni nyonire no wega tukorwo tukirora kindu gitagwo joint degeneration Yes. na kindu twitagwo their complication. Yes. Muthoni woria why is it important? Na before nginye kurora wega wayo niki giatuma turoreri no wega kwamba kwira mwithikiriria witu na muno tone njo ni njaragiria ngina aciari Watwira Psalms 91. Psalms 91 sweetie sio 21. All right, let's go ahead. Yothe. Yes. Yothe gukorwo gikuhunjiria this year. Well done. Na niwe twerekere rucio ni Easter. Yes, Ni Good Friday. Rucio ni Holy Thursday. Ni Holy Thursday. Then Good Friday. Okay. Riu tucoke tuthiri ukiro. Riu nona na itawani gakwa gitindika andu wega Friday. Amen. Asante. Oh yes. Oh yes. So ngwenda kuheana definition what is joint degeneration. Yes. Kana ni kumaanisha atia guku ni kuga mahindi maku makagĩa na kindu gitagwo progressive wear and tear. Yes. Kana kurika kwa mahindi. So the moment wathi thibitari wero wina kindu kiretwo joint degeneration. Yes. Regardless ni iriku thu ni tukurora ni iriku ni kuga mahindi maku ni marikite na marika ni tondu niki there is mathia maka involve kindu gitagwo articular cartilage between the mahindi thendo ndore moko makwa muthoni between mahindi maku he kindu twitaga cartilage na cartilage ni kavere ikunikaga ihindi Yes. nengi goka igakunika ihindi ungirora moko makwa mena ngothi so ingiaga ngothi ri ingiko nyama cia utani ni ngwigua ruo so ngothi ira ikunika kana gakava kau gakunikaga ihindi niyo twitaga articular cartilage. Yes. Na kira gikaga niyo ithiaga ikarika na the moment yarika kira githiaga ri ihindi na ihindi rikanjia kuhutania it grinds against each other. Yes. Kuhutania so the moment cianjia kuramba against Kureana. iyo ni igua mundu anjia gukura ni ndiraturwo ni mahindi so the moment uraigua pain is an alarm system. Yes. Ya gukuni hau waigua ko ni iru hau ni anjia kurika Nena thina. tatengera ukarorwo na what happened to ndera turore turameta degenerative dinari horo wa kindu twitaga general arthritis to the moment wali horo wa gene tukuhutia kina rheumatoid tukuhutia kina gitao gout arthritis nitukura twiha kurika Yes. kwa mahindi na why is it important to the moment mahindi matua kurika sometimes because aduge magia na kindu gitagwo discomfort there is a difference between pain Yes. and a discomfort. Yes. Taru igioka hau tuikaranire ri ukuigua discomfort tutiraigara but there is no pain. Yes. Ukunjira we ukira We murito na rima ndi murito hari we ona ni uria ndihinjire kanyua cuima na ndakora wagirite ngai wa ihinda agirite muno ndukauge oro wa kunyiha. What happened? Yes. To ni ukuigua ni ndakurituhira Yeah. na ndokira riu ni guturwo Aca. iyo ni twitaga disco ni turaigua nduri comfortable hari uri but ungikinya handu wikarite ugo wikarite no ni uraigua mugongo ni uragutura that means there is a pain. Yes. So ino yabai as a discomfort. All right. Now what happened? We ignore it. Yes. Ukamigino itaragituro. Yes. So kathina gaka na nikyo tuga is a progressive change. Yes. Kahora hindi ria keko ni renderia kurika. So the moment they know wauma from one stage to another. Yes. Ni mundu ucio ategia gukora he kenyuira ga painkiller. Inuru ni ria ndura muno. Mugongo ucio ni watia muno. Kana ni wira ndirarutite. If is a hip joint the same. Kana ni guthituka. Exactly. The thing yaje gukuonia atiriri there is a problem. Yes. Thini wa hindi riu. Na nikyo turarorizon they know ungia gutwika treated early kana manage early niwe shugagira andu ingi kugia na kindu gitagwo disability and a chronic pain. That's what the important ira ndira tuko tukirora ati they know ndugacungira andu ingi kugia na wonje na muno kugia neno turamita chronic pain ati mundu ucio ara depend on painkillers. Yes. Without painkiller mundu ucio ndangihota kwikira undu. Why the disability? Yes. Andu ingi mecira the moment ndagweta disability ri ni wonjere ya gwikora wihurichaini no disability ni riria urakora maundu mari ureikagira ni manjia kurema ndungiikiria mutungi thaici muthoni turamuona ekuria kirori iguru ati ndungirugaruga urathi tukona no karaigo kuriko muthe mahanjamu ma muthoni methi atia gatana guthukiria wega ni paralyze
kumbe kuhota gukorwo ndagĩtarĩ twĩhore wiki ndahonire ndahona maũndũ ndĩracokereirie coka haha hore wiki andũ magacembae kũnyita ũhoro ũrĩa tũraria wa mahĩndĩ ngugaga atĩrĩrĩ gũthiĩ rorĩra nĩ tuonagwo ũrĩa ũrũgaga wona ũrĩa ũkĩambata ũguo ũmbagĩrĩrwo nĩ andũ nake mũtiga ũtĩnĩ ũrĩa ndĩraturwo ũtitige ĩyo nĩyo wona tũndũ tũrĩa ũrahotaga gwĩkĩra ndũngĩhota mũndũ ũcio kwambata stairs arakwĩra Ngai do you know thikũ ici Ngai nĩ atũrathimĩte rĩngĩ wakĩte ũkoma kũrĩa mansion gwaku ũroria kana nĩ lift ũkũgũra ĩkwambatagia kana ũthamĩre bedroom ya thĩ kana ũthiĩra thĩ reason gũthiĩ kũrĩa ũratũmaga ũhote gũthiĩ nĩ kũgĩre na disability mama nguo ũrahũraga nguo ndũngĩhũra those are the issues tugire it is very important tukorwo tukirora why ino tunamita degeneration kana mahindi kurika mwisho ungikora tundu turora kurogika ruo ruru kuneneheire mwisho rungiginya kina kindu tweta complications na koroni urarora maundu maria turakorwo ngigwikiria hau ningo tukorwo tukirora ni tunoriria atiriri kana ni weka kwiuria atiri mwirori witu ikosagwo niki what are the risk factors ito tukia kwiyora kwa joint degeneration itirira ha risk factors ukamwaosha leo mwaosha naka combated very combated was going on very combated kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. This inhuman treatment of Kenyans by an uncaring administration of Kenya Kwanza needs unreservedly to be condemned. Wa mbere tutire na kioro gĩa kanjo gũkũ andũ mathiaga gwĩteithia mahuri-inĩ gũtikoragwo cioro na nĩ tũrĩhaga kanjo nĩ tũrutaga igoti. Tunaitishwa 5,000 kama unataka uwanja sisi wote wengi wao ni wa comeback, hatuna pesa ya viatu. Hiyo 5,000 tunatoa wapi? Mwae mbaragera igũrũ wa cioro ciana citũ nĩ ikũrwara rĩu tũrauga atĩrĩrĩ cukuru ĩno rĩ either ĩhingwo kana headmaster ũrĩa wĩku atweherere. Uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩ ciĩrĩa cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kwĩranĩra ciĩranĩro cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari yake ĩtanyĩte gũkinyanĩria nĩguo gũkinyĩria bũrũri kana gũkinyia bũrũri harĩa angĩenda. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa atumia a maendeleo ya wanawake arĩa magomanĩte thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, President augĩte wa mbere nĩ waki wa mabarabara. Hapa mbele kuna mambo matatu lazima tufanye ndio tufike ile Singapore tunasema. Number 1, tunataka kuhakikisha kwamba mambo ya barabara bado hatujakuwa na barabara ya kutosha Kenya. Nikienda kila sehemu ya Kenya, Mheshimiwa Rais, tunataka barabara ya kufika mahali fulani. Pale haipitiki. Pale haina daraja. Pale bado tuko na shida. So kutoka Kenya hiwe uhuru tumejenga barabara ya lami kilomita 20,000. Sasa tuko na mpango ya kujenga kilomita 28,000 kwa miaka 7 ijayo. Na tuko na mbinu na mpango na pesa ya kufanya hiyo kazi. Ũndũ President augĩte arekerera makĩria nĩ gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ na irio cia kũigana kũrĩ Akenya othe. Jambo la pili, tunataka kuzalisha chakula ya kutosha. Bado wananchi wengi wa Kenya bado wanalala njaa. We still have too many homes that do not have enough food. Na ndio sababu nimesema tunataka kujenga dams 50 zile inaitwa mega dams, 200 ambazo zinaitwa medium size dams na 1,000 zile zingine zinaitwa micro dams. Ndio tulete ekari 2.5 kuzalisha chakula. We must get rid of hunger in Kenya in a permanent way. Tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ maobitha a ũgitĩri kuma gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia West nĩ matabanĩtie gĩikaro na mũingĩ wa matũũra matiganĩte wodi-inĩ ya Salama, Rumuruti na Marumanet marenda itanya rĩa kũnyitĩrĩra kana rĩa kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na wendia na ũnyui wa njohi ya cang'a itũũra-inĩ rĩa Loriani. Aikari meranĩire kũheana ndũmĩrĩri cia mwanya kũrĩ maobitha aya nĩguo mahote gũikia ngono na gũthitanga endia njohi nĩguo itũũra rĩao
rihote guthie na mbere. Francis Mwangi wa Wawira niwe waranirie nao. Kwihiriria kwa wendia na unyui wa njohi muthemba wa Chang'a itura-ini ria Rũria ni wadi-ini ya Rũmũrũti niguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maabitha a ũgitĩri mwena ũyũ gũtabania gĩikaro na mũingĩ wa matũra matiganĩte itanya-inĩ rĩa kũnyitanĩra kũng'ethanĩra na mĩhang'o ĩno. Vile huyu bwana DC amesema Chang'a inafika Eldoret, inafika Nanyuki, inafika wapi? Hapo ndio tunasikia kama haitatuingia. Tuko na Chang'a kweli, inatosha Rũmũrũti, inatosha Gatundia, inatosha Salama. Unasikia nimeibiwa kuku, nimeibiwa sufuria, nyumba yangu imefunjwa. Sasa tukaona hao vijana wanakunywa pombe ndio wanahusika na hiyo maneno. Mũcemanio ũyũ kuruhanĩtie DCC a sub-county ya Laikipia West na Nyahururu na nene a borithi kũrĩa mũingĩ ũgĩte na ihinda rĩa gũtarĩria ruo rũrĩa magereirio nĩ wendia wa Chang'a. Pombe haramu ni pombe ambayo imeleta shida kubwa katika nchi yetu. Imeleta madhara mengi. Watu wanakufa, watu wanapata ajali, familia zinafunjika, watoto wanawekwa mimba, wengine wanaacha shule na mambo mengi. Kila mtu anajua hiyo. Maafitha ya maugĩte nĩ meharĩirie gũkũra mĩri ya njohi ĩno kaimana. Hii sehemu inachangia pakubwa kwa utengenezaji na uzaji wa pombe haramu. Sisi ambao ni majirani hapa kutoka Nyahururu, ile pombe haramu Chang'a ambayo watu wa kwetu wanaitumia, ile nyingi inatoka hapa Rorien. Kwamba sasa hivi kuna shule ambayo tuko nayo sehemu hii. Tukikuja hata kwa zile shule za msingi zile ziko chini, tunapata kwamba hakuna watoto ambao wako shuleni. Kwa nini? Mbona nani atazalisha? Mahinyĩrĩirie bata wa ngwatanĩro mbara-inĩ ĩno nĩguo ũtũũro wa mbeũ njĩthĩ arĩa mathĩnĩkanĩtio nĩ njohi ũgarũrũke. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Rũria nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ rũgwetete kuongerereka kwa ngucanio gatagatĩ ka mũingĩ na nyamũ cia gĩthaka kuma mwena wa Naivasha, gũcũngĩrĩrio nĩ kuongerereka kwa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha hamwe na kũhingwo kwa njĩra iria ihũthagĩrwo nĩ nyamũ cigĩthiĩ kũmatha kĩndũ gĩa kũrĩa. Wambũgũ wa Gĩthĩnji nĩ mwandĩki witũ mwena wa Naivasha agĩtũrehera riboti ĩno. Kuringana na munini wa director rũhonge-inĩ rwa KWS gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Gideon Kibati, augĩte kũhingwo kwa njĩra iria ihũthagĩrwo nĩ nyamũ igĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa nĩkuo gũcũngĩrĩirie nyamũ cia gĩthaka kũhithũkĩra mĩgũnda ya mũingĩ kuma matũra ma Mountain View, Mirera, Unity, Karai na Nyamathi na gũthũkangia irio ciao irĩ mĩgũnda-inĩ. Gũkĩra ũguo, Kibati augĩte thirikari nĩ igĩte keheri mũigana wa ciringi mirioni 32 cia kũrĩha andũ arĩa mahutĩtio nĩ gĩthĩna gĩkĩ kuma mwaka-inĩ wa 2019 nginya 2022. So compensation iko. Wanyama mmesema wamekuja kwa mwaka mmoja wakuwepo. Nafikiria sababu moja ile nimefanya hawa wanyama wahame haya maji yetu yamejaa huko. Sasa wanyama wale walikuwa kwa Riberian pale wamehama, mashamba tumekatakata mahali walikuwa wanatembea, sasa wamehama kule. Ndege itakuja na lazima wawe dated na ndege ndio watolewe. Munini wake seneta wa kaunti ya Nakuru Tabitha Karaja nĩ ũrĩte rũhonge rwa KWS gwĩka mĩtũkĩ ya gũthamia nyamũ ici na ihenya ũrĩa kwahoteka kũrũmĩrĩra ngero iria ikoretwo igĩtũngio mũingĩ wa matũra maya. Sisi ni watu wanajua kujifanyia kazi. Hatuwezi ati tuseme ati tutaomba chakula. Ni sisi tuondolee hii shida iko hapa, na hao watu wa KWS wako na hiyo nguvu, hata kama ataita nguvu kutoka Nairobi kwa ministry kuhakikisha wanyama wametoka ili sisi tuendelee na maisha yetu. Mũingĩ wa matũra maya wĩihũrĩtwo nĩ mathũgũta maingĩ, mũgĩte matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa gũthũkangĩrio irio ciao irĩ mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũmwe na amwe ao kũragwo nĩ mbogo na angĩ gũtigwo na nguraro iria megũtũra nacio mĩtũrĩre-inĩ yao yothe. Tuonaga kũrĩa kũngĩ Laikipia na kũrĩa kũngĩ njogu cia makora ikĩhũrĩrwo marewe ikoimagario, kamũtangĩũka mũcitindĩke ikĩre baraithie kĩndo itigane na ithu kuma thaa 1:30 gũkũ ndũngĩthiĩ, na rĩu haha irambata thaa 1. Na niĩ nĩ ũmwe ngoragwo ndĩrirwo mũno makĩria mũno, na niĩ nĩ hũrĩte thimũ mũno kwa KWS. Tũrĩkĩrĩmagĩra biũ mbogo na biũ mbogo cina gwacio gũkũ tũtũrĩte mĩaka na nĩkuo tũrereire ciana, tũtirĩ twarĩrwo rĩngĩ ta mwaka ũyũ ũrĩa tũrĩrĩirwo. Ithuĩ nĩ tũthumbũrĩtwo mũno nĩ nyamũ, na nyamũ icio rĩ ona nĩ igũgĩtũraga. Tarĩu he hĩndĩ nderirwo atĩ tũmenye gũikarania na nyamũ, ngakĩrigwo atĩrĩrĩ gũikarania na nyamũ rĩ, nyamũ Ngai akĩmĩũmba yaheirwo gĩthaka, ingĩkĩrwo njikaranie na nyamũ gũikarania atĩa, ingĩikarania atĩa na nyamũ? Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji.
Na riboti ĩyo ya Wambũgũ wa Gĩthĩnji kuma Naivasha yatũtirihĩra mohoro ma thaa 7. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona cihanda thaa 8 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwako wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonyo Wambũgũ Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaile Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Unewe ndore kũndũ kũngĩ ũngĩona indo cia kĩrathi, indo unique, high quality, indo cihotanĩire na ciũkũranĩire o tiga Central Supermarket. Nĩ njũĩ ndroĩ no rĩu nĩwamenya. Central Supermarket tũkoragwo na indo cia mĩthemba yothe. Akorwo nĩ nguo nĩ ithuĩ Njorua, akorwo nĩ indo cia nyũmba nĩ ithuĩ Kusema, akorwo nĩ electronics tuko nambari 1, akorwo nĩ furniture, akorwo nĩ irio, akorwo nĩ iratu, ndũngĩtwenyenyia bara. Na tareke ngwĩre thogora witũ ndũngĩwĩtigithia. Kwanja ta rĩu twerekeire mambura ma Easter, tũbacĩrĩire mũhuko waku na tũrĩ na offer services citũ. Tiga tu tũkũroraga ta iria rĩriko. Atũoria tũkoragwo kũ? Central Supermarket tũkoragwo Kĩrĩa-inĩ, Uthaya, Mũkũrũ-inĩ, na rĩu tũrĩ na rũhonge rwitũ rwa Wangaskuta mwena wa Nyeri rũrĩa tũreta Central Mart Supermarket. Tũcerere honge-inĩ citũ ũmũthĩ na wone ndũkerĩra. Central Supermarket, try us, you will love us. Kameme Classifieds. Niwe harire kuongerera magetha maku. Cagũra Pioneer Hybrid 30G19. Mbembe ĩkũraga na ihinda inini na ĩgakũhe magetha maingĩ. Ũrĩ na Pioneer Hybrid 30G19 no ũgethe mĩhuko 50 harĩ o ĩka na mĩcakwe yayo nĩ mĩnene na koguo faida nayo ĩkongerereka. Pioneer Hybrid 30G19 nĩ ĩkoragwo na mũbebe mũrũmu na ũrĩ na hinya ũrĩa wĩtiragia riũa. Mbembe na mũcakwe cikoragwo cirĩ ngitĩre kumana na gũbutha na kũrĩo nĩ nyoni na ningĩ wĩikaraga ũrurĩte mahinda marĩ mothe na koguo ũgatuĩka irio kũrĩ mahiũ. Nĩronekana Agrovet yo ĩgũkuhĩrĩirie. Hũra thimũ 0721896341. Pioneer Hybrid, mbegu bora. Kameme Classified. I won't stop until I found justice. Unapenda kuwatch movies? What do you want, little one? Series? People were going to die! Documentaries? Iran often appears in headlines as a front line of conflict. Ama wewe ni mtu wa sports. Fernandez, Dorgu again. Patrick Dorgu! Oh, he has it! Manze kila kitu yote wewe like kuwatch, something fresh is coming. Ni hookup legit ya entertainment na ni mbaya kuruka. Mbaya. Kameme. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kana gaka tariki 2 April mwaka ũyũ Kameme FM na Farmhold Ventures tukarahũkĩra Ruiru Town Doctors Plaza nĩũkeyumĩria tũnyitanĩre na Farmhold Ventures. Kambuni ĩkoretwo wendi-inĩ wa mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 7 magakorwo marĩ a kwĩhokeka na makahingia iroto cia andũ. Marĩ na plot cia 50 by 100 Tulivu Gardens Embu iria cirĩ na ready title deeds na no makũreheire discount ingĩ mwaki plot-inĩ ciao. Nĩũkeyumĩria nĩ kana gaka rũcinĩ tũkĩarahũka na Gatonyo Wambũgũ Men na Coconut Ruiru Doctors Plaza tũnyitanĩire na Farmhold Ventures Limited. Soko murwa ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire
thĩinĩ wa thoko ndĩra dial *292#, ndĩrareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndĩracagũra smartphone, ngĩkĩra pin ya M-Pesa, ngĩconfirm ciigicigiste, ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrehũraga mbica maũndũ ma internet. Soko Murwa nĩ yama tondũ niĩ no kũigua ndaiguire radio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Well done, a very good afternoon. Ciandĩte wega thaa 7:17. Ndamiugaga tondũ nĩ thaa 7:17. Wow, that's a lucky number. Wow. Saa 7:17. Saa 7:17. Kama ni sisi angesema nenda 13 na dakika 17. Thao 7:17 karadaishi. Wow. Tugethina mbere na gucanjamũka na nĩ njĩtagwo PBT. Yes, na rigetho chef gathemba the team master. Tuna Dr. Betty na nĩagũtũtwara wega no mbere yo nĩ ndĩrenda tũhagĩre kabagara. Mutu wa ngima wa kabagara. Yes. Wewe hau muciĩ nĩ hĩndĩ wenda kũrugĩra family hagira tũmaĩ reke tũcamũke wega, tũgĩcamũka tũmana nduka-inĩ kana ũguthũke nduka-inĩ ariwe ũgũre mutu wa Raha Premium kabagara. No ũgũre karĩa kadogo ka nuthu kilo, kwĩna wa kilo 1, kwĩna wa kilo 2, kwĩna wa kilo 5 kũringana na ũrĩa ũritũ waku wa mũhuko ũkĩhana. Kabagara nĩ matigĩrĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nduka-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ wage kũinũka na mutu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩ raithi kũruga na ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Tukauga sisi ni kabagara. Tũtũragĩkwĩra kũrĩa kwa Top Gear nĩmagũbangĩte wega. Yes, Top Gear marĩ na matigĩrĩra wana warĩa wahũna-rĩ, tondũ ũtonga nĩ matigari mandari wakĩhũna rĩu gacoka gathiĩ ũkegwatĩra ng'ũndũ. Nao mena mĩgũnda mĩega mũno kwenderia kũrĩa mwena wa Juja. Juja marendia na ciringi 595 na kwa mwena wa Joska nĩ 495. Ihinda rĩrĩ wona woya mũgũnda nao tanyita namba ĩno ya thimũ nĩgetha wĩgĩre handũ 071 911-555 0719-111-555 kana macerera haria Roiro Greek Towers kana kuria Roy Plaza waranĩrie na Top Gear Lands Kenya. Thank you so much Dr. Betty. Thank you nane turari horo wa joint degeneration and their complications. Asante. Twero horo wa kureka mahĩndĩ kĩrekera toma wĩigue ruo na nĩ twakĩigua effects icio cia joints na nĩ tũigua effects icio cia joints in the body. Rĩu twĩ haria who is in the most at risk to get this joint degeneration. Yes. Kisungu unajua ni ya kugoja. Lakini tunapembana. Niguo. Yes. Woria ni andu ariku kana ni mundu toriku angikorwo igwati-ini wa kuyena thino wa kurika mahindi. Number 1 ni andu mena uritu mwingi na githungu tuaga obesity. Why the obesity? Na no twiraga andu muthoni ndirakurora ugo korwo andu makurora ri no utweke menta wa andu ingi wa kumera kure mundu umaga na bajeraga tedia higa kanua. Nikio. Imagine. Yes. Imagine. Ni wewe na no kona you feel good. Yeah, you feel good. Yes. Na namba 2 ukaigwa ngina niwe muhuthu. I remember ona ni ndare na kiro nyingi. Ni ndaigwaga hara hitu ni twambataga stairs hara Krishna. Yes. Ukaigwa ni raremerera. Ti tondu murwaru you feel that kuhuma. Yeah. So number 1 understand we na kiro nyingi. Na the moment turari horo wa kiro nyingi ri turarora mundu ena uritu wa kuma ki. Yes. Tondu uritu ni uriku ucio muingi. Hekiro twetaga BMI ira tuko tukirora. Yes, mahindi maku mahana atia. Mahana atia. Magikuwa kilo cigana. Yes. Asiumwe na kilo 90. Icio ni ndiguru. Kilo 90 ri uririkane mundu ucio hana ikonia ria mbembe. Korwo no urore uria mauhaga 90 kg. No hote gukua we. Aca. Ta imagine cio mwiri waku ukuite. It's crazy. Na niguo kuere. We have what we call the weight bearing joints. Yes. Mostly kido tamaru, the hip joint, na munyiginyigi. So with the 90 kg, ile koragwo igikira stress then one maru maku. Na niho ndo cio rizo moka mako ni ndagĩtarĩ ndaturwo ni maru muno. Kindu kia mbere cause ya we kuona mathina ma maru ona nyure painkiller. Ni kiro ciaku ni cio rasababisha. Na niho kora mundu na age kurespond wega na treatment. Reason weight ya kureheago treatment, weight ni nyingi igacokia the same. So what nikitwiro ni kumera ha niho tukera mundu ni wega ukorwo ki understand uri ungi reduce weight. Yes. Turairuo hingo ingi tuthie gym. Agweto bozo. Wewe. Kwanza uko kadi. Uko kadi? Kadi baya. Okay. Kadi baya. Tuendelee. Ni tuendelee.
Kadi mbaya. Na ndiramera ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Yes. Lazima tukue kadi. Jimu ndo maigire. Yes. Na ruha ni otumeraga atiriri. Number 1, assume mundu ena thina wa mahindi. Gym on exercise yo ndangihota gwika na niho tukatukerethera mundu tuote ku understand kira kiracungiri na niho moragete muneke exercise ona arikite mahindi muna ahote gwika exercise. It depends. Yes. Na ni wagiro ni guthi wone ndagitari ahote kumenya cause ire racungiriria uritu waku urike mahindi to no tukura wike exercise na iru riaku ni ririku muno munyiginyigi waku ni muriku muno if it is a hip joint ni ndiku muno igathi ko worsen the condition. Number 2 ni kindu gitagwo trauma. Yes. Trauma ni kuga ni injury. Remo muthoni mundu na agwe. Yes. Na rigi ukona atiriri ndinaigua ruo muno kana ndaigua muthenya ucio iyo ikoragwo imwira twitaga trigger. Henaga example, what is a trigger? Ugikorwo wijitikete igego anafu unfortunately uria mucere wina kahiga endu igwa igego ria nje gutura kaingira hare ni uri igua ndreciriria ni ukuigua kaundu. Reason ni todo ni kahiga kaingira ihiga igego riaku ni rio riuma riejeku trigger ya kahiga kaingira nikio waigua ruo. Assume ni uri magwa na ni magwa muni agwaga mu taru ni ndirigana hego dastia December ndagwite bafu mu wega pio gina ngigwatire gwita mwire tu agore ndinu ni orogo ithe ni koko mundu ethambage nguo Wendete thi. Wendete thi. Ndakorwo ngianyonire mwena uyu umwe. Wairite chi. Kuringathi. Anyona atari arete kurotino. Wecora kamundu. We. Ruri. Assume no wago uguo ndagwite. Ona muni athuga kuma njo ugakora mucakwe. Ugekora withi kana guthituka ta ku. Such trauma kana injury. Mwisho ni mwe ukoraga wete nduri na mithina ma obesity. No naguo no rikite ki. Yes. Did you have the previous injury? No. The other thing ni kindu twitaga age. Yes. Tarugirora muno andu akuma miaka 50 and above. Tuga nio muno prone kugia thina twitaga osteoarthritis kana kurika kwa mahindi. Na tungihutia atumia ni tondu akiri witagwo hormonal changes. Njira atumia ririo rona kahinda. Yes. Ugacokeria Ngai ngatho. Yeah. Tiga kurugamia. Tiga guthiguo ati ni kuri ndawa by the way mundu anyuaga. Ukawa ekeka roge mweri uyu. Katucemanie na connexia. The moment urona kahinda mwiri waku ni kuonania you are healthy. Yes. The moment ugakinya menopause. Number 1 skin wise. Yes. Wakorwo ni ukona ni anjia gucenjia. Yakinya ni mahindi macio. Due to na kindu gitagwo reduced estrogen. Yes. Ukora mahindi maku ni manjia gutuika very porous. Na ni hokoraga andu ingi maro mena thina twita osteoporosis. That means the bone are very brittle. Na no maundike anytime. No ma fracture anytime. In fact andu mokaga bisha ukarora x-ray uria yokeka kwira atiriri compressional fracture. Ni kuga mugongo waku ni mwatuku. Ukamure nyure wagwa acha. No imagine mahindi maku maria yatura meika because they are very weak. Na no ndera the other thing yokaga ni kindu twitaga diseases. He mirimu icungagira we ukagia na murimu ugacungira ukagia na mahindi kurika. Thina twitaga ta autoimmune disease. Yes. None na tumeta rheumatoid arthritis. Adu mauga no rheumatoid. Yes. But you never know. Once it complicates, niwe icungagiria andu ingi kugia na kindu gitagwo osteoarthritis. The reason why rheumatoid arthritis ne immunity yaku igakorwo ni rathi ku attack the healthy joint. Yes. So what happened? Ikajikomeria. Exactly. Na hakagia na kindu gitagwo inflammation. Continuous inflammation niwe ni haibire. Yes. Ihendereka atia? Ikaja kurika. Na we nduramea no painkiller mwisho tume kuma rheumatoid twikore tunyama twitaga osteoarthritis. The last thing icungagiriria, what are the factors? Ni nyamu twitaga uric acid. Yes. Muthoni andu maugaga atiriri kai ni ndinywa njohi andu aria manywa njohi jiwa nio marwaraga ni uri anyama mukiria nyama na munywi wa njohi mwikirathi kimwe mwikire twitaga same WhatsApp group. Yes. Why? Tugaga he kindu twitaga uric acid. High elevation kana ingikorwo nyingi muno thiini wa mwiri na nikiuthia ukaigua ni uratu ukaigua ndagitari ikore turenda githimi gia thakame. Sometimes mako makirora the levels ya uric acid ni marenda kurura kana wina thina turawita rheumatoid. Why the uric acid? Uric acid the moment igira yakorwo nyingi muno ri ithie ka form nyamu twitaga urate crystals. Nona cumbi ni twambie na kigwa. Kigwa giko ki mai kana gitihagwo gigatwika mai mucuthi wa murio
niguo kigwa sugar cane yes itufomagira atia sugar from the sugar cane iti mai macio mahihago but they know how they crystallize it igatuika tuhangara taru cukari same happen when the uric acid yatuika elevated yakoro iguru muno mwiri ithia igatuika iga crystallize ta cukari uria hihiro kigo-ini ikaingira tuhindi-ini turiku between the ihindi example ndikana wanekira karatu kahiga kakaingira kiratu ki nyuraigwa guthi no nduri comfortable kakurire ona wathi na niguo we wi mweru no nyende kurakoro waku toka ngihana ta kiria kia mwana gutuneha mkweru hana guku ajoagira wega akwa ndikwari uria kuri ni ndi maheago horo straight why the readiness ni tondu higaria ni ratuma ugie na kirutagwo discomfort ni rirakuhe bruises ni ra bruise same happen when this urate crystal yoka thiini wa joint it will cause that bruising hakagia na inflammation later on degeneration so andu ingi meciragia ati ni ukuru tuma mahindi marike mwisho wa thimirwo ri uric acid nyuru warora mirire yaku no niki gitumaga andu ingi mena thina wa arthritis wako ni marahingirwo kirutagwo red meat because it's high in uric acid but we wiciragia atirire ni nyama mundu agia tubeca ni ngorahingirwo kanyama ni nguria kenyuage ndawa but no wega kwirora those are the risk factor iri cungagiriria andu ingi kugia na thina turawita wa degeneration kana mahindi kurika na no wega kwiyuria atiriri mundu angimenya atia thina ndahota kumenya atia kana ndina thina wa degeneration kana mahindi kurika kindu kia mbere ni kindu gitagwo pain once you feel pain thini wa mahindi tiga kwihe pain killer tiga kunywa pain killer ni sawa pain killer ni ukunywa no iguthi ku relieve the symptom ni uigwa ruo ru ni rweka atia no ti kuhona the progressive to tugire is a progressive change hindi kurika no irenderea kogo wa kill the pain but the problem no irenderea kwika atia withegea so what happened painkiller degituma hindi rege na kiuta regeneration cannot cure well done what happened tigana painkiller vithi vitari ri hakuhi nawe eke ndagitari eke due diligence ciake arore examine ni arenda gwika ithimi cia thakame ni akwenda kuhura mbica mwisho kia kwire tuona wina thina uyu and the treatment agakwe kindu gitagwo right diagnosis number 2 ni kindu gitagwo disability tugira mundu uyu atirire mso baby top mundu ni areka tundu twake o muthenya ni arethiagira mawira make o muthenya ona ni haimbaga stairs ciake o muthenya no ni aje gukorwo na riu ngina kwambata nyumba aroka ta gwitu agaturia ni hari stairs ni ndingiota guka ku iguru mawira mari urahota guikara ta gite kiura ikaira kuma ri wingirie tha inya ngina tha inyanya ni urarema disability the other thing is sugar ni kindu gitagwo swelling kuimba koro ni maru macio akora mundu ucio arakurire maru mani maimbire murani mawaroko na iruru ni ribu andu ngi makwa ni igire deformity ugira andu ingi moko mao ri ona rutinda ukiura kana ni arthritis wona ciara ni ciakire ati ni ciegonyire warora ni maru ri kuruku ni kwaneta kwa hugukire koro ni kukuruku ni kwaneta kwanyire mundu ucio athia agi kurimpu ni kio ndetha na giku kurimpu weza watia korimpu guthua thank you atwena ndagitari ndagitari ni anyitire horo andora kanua guthua mundu ucio arathiaga ni anjia gwika atia guthua mundu arathia ni aratengera gates ciake ikanjia gucenjia and the last thing ni juga ni cungagirira andu ingi kugia na kindu gitagwo chronic deformity mundu ucio arekagira maundu make ni akora wheelchair-ini na no igakurora what are the complications ni tondu wa mother very fast the last thing turarwa ni kiru itagwo what are the complications kana no turameta kurika guku kwa mahindi ri ni kurehaga complication number 1 icungagira andu kiuga na kiru itagwo nerve compression indui mso andu ingi mati understandaga uraheo dawa cia nerves niki we no dawa uranywa cia nerve ageretwo atia agera ikuruka atia icio ni kurora ni nditengeragira kana ithu tutiamba kurora nerves twanda ku understand niki kiracungirire nerves kurehe thina nacio mundu ena thina wa spine na mugongo ria the vertebral bones ni irekire kana tumahindi tura twa mugongo ni turikire tugaga in between the vertebral bones we have a cushion we call disc the moment mahindi marika ri the bone collapse magakomanira na remember how no the nerve root cicomokeire so what will happen nerve compression maguru ni maraganda ni ndirahea
icio ti kuhia icio ti kwa maguru maku kwaga hinya icio ni ku understand niki kiratuma maguru maku magande niki kiratuma moko maku ma niki unagia na kile tagwo tingling niki utari guthecwo thicio guthecwo ngari mwathani guthecwo jingiri uceraga na MC Gogo niguthecwo nä jingiri thengio nä kå ririkana ukandeitha gä kå nä kä å raga tingåri nä å raga ä mwe na gä kå yå icio iroka nä tondå wa kä ndå gä taga compression. The other thing ngĩcogereria rĩ andũ aingĩ nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo blended bowel dysfunction gũkũ nĩ kuga atĩa andũ aingĩ makoraga nĩ maragĩa thĩna wa kahinda kanini kana gũthi kĩoro kĩnene gĩkagĩa thĩna mũndũ ũcio arakwĩra thikũ ici ndĩhota gũthi kahinda na ndĩrathi ngerwo nĩ infection tondũ ndĩrathi tukiria kanini icio tiyo for you ko ndũrathi kahinda kanini kega ri nerves iratumira the bladder to empty ri cio ko nĩ igire na thĩna nĩ kũrakora kahinda nĩ kauma kana karakwĩruta kana nĩ kareruta keika andũ angĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo constipation kũmirwo nĩ kĩoro and they think is a GI problem GI nĩ kuga gastrointestinal issue thĩna wa nda mũndũ ũcio gakora areko test ciothe na nĩ njĩra ya andũ for us to rule out wena thina twitaga constipation na turameta chronic ri ukora ndagitari akenda kumenya kana wena kindu twitaga obstruction ile nacungiria kiro kira kwa kuma marora colonoscopy it is normal niki kiracungiria wena constipation nerves ritumaga isignaga the brain for you to go for long call nigire na kiro gitagwo compression kana nigire na kiro gitagwo impingement ikagia na kiro gitagwo delay ko umothi fataro shini ugakora urarugia thiko cigana no taguthi na the more the stool iraikara thĩinĩ wa nda the more the absorption of the water the more kiro giaku ikagia na koma so we nduragia na kumiro ni kiro because you have a GI thina wa nda uromiro because ino twameta degeneration kana mugongo waku nurikire joint ciaku nĩ irekire the vertebral bones igathiga compress the nerve kana ikagia na kĩrĩa gĩtagwo nerve impingement mwisho kagia na thina tũrawĩta bladder and bowel dysfunction mwisho ngĩrĩkia nĩ kĩndũ twĩtaga gastritis tugi andũ aya rĩ nĩ moĩ gwĩthondeka mũthoni na gwĩthondeka kwa nĩ over the counter akĩũĩ tũtawa na mambagia na area list ndigũcinda ngĩcigweta akaigua rĩu ona ndĩrandeithia akoria agathi haria pharmacy akoria mutiri nengi na hinya akiro eho akaheo mara akaigwa mara ndiramuteithia agathi ongereire cindano akaigwa thecwo gacindano ui wiki igire ndangĩturwo no nĩ rĩ kĩndũ gwĩtagwo strength harĩ gathirĩra hinya the moment uranyua dice tũraciĩta non-steroidal kana non-inflammatory drugs ithia kũirritate nda ũrĩthondekagwo thĩna wa mahĩndĩ ukirora hau mwena ri wina tutawa twitaga tuciriciri omeprazole ni wega kuyuria atiriri ndiraheo ni painkiller na ni thina wa mahindi na ngaheo dawa cietwo omeprazole omeprazole ndithondeka mahindi omeprazole ni ya thina wa nda because ni urathi ukauga ha ni urahia tumitaga epigastric pain irarehwo niki ni ta ukorwo wina kironda woe cumbi uitiririe ukigwa ki murarako ni kuri dawa ya ruo icukari cio thikoragwo induru na tondu ranywa kiroko thaa mugwanja no tuko wiki imwe wiki igire tugire osteo ikinyaga ikauma acute to chronic kogo chronic kuma ne ikiritie mieri 3 miaka ikambata uturagwo nyuaga dawa cia ruo they are going to irritate the mucosa lining mwisho kona thina wa nda riu kathi ukiro ni urendeka na endoscopy ni akiri mugongo uduraga ni akiri maruma andu ndiratumwo bisi nderokira ku dawa icio nyuite cia ruo mwisho ndike na kindu gitagwo sexual dysfunction ni kurikia let me tell you ngwiraga ikeno ni njega na ni keno ire ngira ngai atirie tu ngagia thino ni gikeno kiu kia toro na he mbeca icio ni nyendete muno icio turu wotagwo ndirakomete ndirari na viri irari mugongo uria kana ni kuhona kana ni kuma kana ni mocari same happen to this mundu asimwe na chronic pain either ni munyiginyigi uramutura kana ni mugongo muthuri arathi kumuhiteka ndutige na indo cia arianire kuriana no muthuri uririkana ti murwaru koguo mwiri wake ni uretie irio ingi nake uyu no kurikana nake uyu no kurikana joints ni kuriana irianire piu mundu ucio ni akuhota kihiko gitiguthuka
Keiko getigothoka. Yes, yes. Niho ndauga thino turawita wa mahindi turoka kuhuthiriria mwisho uri ukagina gutunira ihiko citu muthuri akona ndenda guhoro wakwa na ndara understand mugongo ona nyonaga ndakurite mutumia njoi ona muthuri wake akagura kani akamwandirona ni ruo ndarenda horo niwe kani ni kare thakame kakona ndona ndika ndemiaka-ini yakwa. Yes. Nake mutumia ndiraria uria na tinda turuga mahindi ni marikire either ni mugongo either ni maru either ni hip joint whichever part of the joint in a pain na wina muthuri niwe gathuri ku understand atirire urakora ndetwe ni urire ni urarega titigwitwa nita muthuri agioka ngeheo mwana igo turorete wodi na kaja bocoke tikwega muno hondoka kamwiro ikuruki. What I want to say ni atiriri ona same to arume uri kwa muthuri na same tondu tugaga mirimu na turari ya mahindiri ti atumia peke yao ni affectaga tuwe ona muthuri nage function ni yake gatwika reduced ti tondu ena thina wa hinya urume no but the pain ira contribute we kuremererwo so rina muthuri arokaga kwira ati ni ndagitari ni ndiraturu ni mahindi number 2 ni njokete kuona na maundu mangiri marema tigana macio thondeko mahindi the moment that the pain yathira ri maundu maya mangine makwa na ndiraheana nani ria ndirakomenda kwa uhoro ucio urari munyigi na ni wocokete we mweru muno thutha uyu rejuvenated pio na hau niho ngurikiria. Yes. Joint degeneration and their complications. Yes. Andu ha ni marauga nini ndiraigua ndina njingiri icio kuigua numbness kuigua ruo na njikaire uguo ndirethikiriria uguo ngaigua nduo na maundu matiganite ni ukumahe solution ni magoka gukuona thibitari. Yes matiriti ndukituhe namba. Thank you so much. Namba citu cia thimu mso ni 07 24 200 700 0724 200 ndimiwana gikuma kaere wa ihenya muno kifogo mugwanja 24 200 exactly 0724 200 700 mundu renda kwerehe twi hare jivanji tuko Nairobi andu moraga ni mumaga Nairobi kana mumaga nja ya Nairobi acha twi Nairobi ithu tuko stationed hare Moi Avenue uke hare Jivanji Garden tungethanie na kiwanja iki itagwo Jivanji thiini wa nyumba iyo ikeneta Krishna Mansion gorofa ya keri room 48 Krishna Mansion tuko tukioneka kuma muthenya wa Jumatatu ngina muthenya wa Saturday ona holiday tukoragwo twikuo. Oh, well done. Yes, thank you so much. Asante. Happy Easter. Thank you. Good to see you. Asante. Unego kuona oftenly. Yes, because you're back and surviving. Yes, thank you. Thank you so much. Asante. Rekejokere na beo ya daktari Dr. Betty Kane 0724 200 700 0724 200 700. God bless you, Dr. Ray. Asante. Need to see the doctor with my mom. Please take her to Dr. Betty. Atapelekwa vizuri. Atwarithio kahora atakufogafogio. 0724 200 700. See you, mama. Thank you. All the best, mama. All the best. Thank you. Na nijue stesini wa guturekeria na beo tugithia na mbere na gucanjamuka. Gucanjamuka. Wow. Na mundu araigua taraturu. Ono igwa ona mugongo ni uguo maundu ni magira. Yeah. Yeah. Ona mugongo ni uguo. It's not a joke. Do it ugoro wa ruo is not a joke. It's not a joke. It's not a joke. Yeah, so tata stesini wa igwa. Na igwa taraturu hado ni mugongo. Asa. Kabisa, karibu sana 0724 200 Uko na podcast tukigojea pasi? Yes, please. Aya, na niliona wako na Bishop mpya. Bishop Sami K. Oh, yes. Geithirio maguta. Unaonaga tu mambo ya majembe. Niliona. Na DJJ. Turia. Ate wadau tuko pale Regeji wamepatana na Uhunye Kirinyaga. Guys, happy. Ebu wewe. Kulikuwa na mazishi. Wako pamoja? Maybe tujui. Inaweza kuwa iko. Hizo haziwezi nipita. Hebu fanyeni hizo podcast nikuje. Au pigia Regeji.
Sisi mtambo inatakana ni mzoro. Unajua sasa nimeshindwa ni kama ni wewe. Sasa ulaimani cafe. Haya. T Stacy. Yes ma'am. Ni T Stacy. Uko na podcast? Mimi kama T Stacy niko na podcast. Tukuangalilishie hii. Utahamia hapa. Akuja hapa. Mwarakisha na wewe uchukue kakiti kare haraka basi. Haya tukipika hiyo bida haraka hiyo tusikie podcast. Tani lijuanga majini. Yene ofegi togoretie gwothe gitaro-ini kia Africa. Aya no makurehagira motungata ta M-Shwari na Fuliza. NCBA magutungataga uri haria hothe uri kana ni wabici, retail shop. Ona kana ni rugendo rwaku rwa biacara urambiriria. Kumenya maingi megie NCBA no tukiarauka na gatonyo wa Mbogua Men na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Ay, nimegogwa kama sikio. Imeruka. Kama sikio ketu kavona rabu. Unasababishia wapi? Tuzome mohoro. Nje tusome lips. Kaidumere marogami. Irogami. Egerogama toda. Tutaibaire na kwa kapare. Imesimama. Ni ataima. Imesimama. Reke itugithondeke. Ikimutara njira njuri akwa ni beautiful kana ni undu machine guthukite. Guthukite tene. Kido turona odi na odi. Ona ni ile malaria maku kido. Uonekani Stacy. Mago kai maone. Stacy doroneka. Stacy mkubwa. Stacy huyu unaitwa. Kwa podcast. Nikae wapi? Fungua mlango. Stacy mkubwa fungua mlango tukuone. Fungua mlango utoke. Mimi niko offline. Basi ketini hapa mimi nikaa ile side. Tukae tu hapa kwa live. Mimi sitaki hapa. Tuko tu sawa. Watu wamerudi kunichukua tu video alafu wanashinda wakiandika hata kitu sijasema. Usiende. Kaa tu hapo. Hello. Tumebakisha dakika 12. Sawa. Yes. All right. Haya. Are you guys ready for the question? Yes, you say hi to people. Introduce yourself, young girl. You have not talked today. Akwene niko offline. Uko off. Ndio nashindwa. Ng'ang'anire kwaria na dire hivi. Stacy mkubwa totirako igwa. So good afternoon you guys. I hope muthenya waku no urathie wega o haria hothe ori. Na riu ni mathaa maitu ndireiga. Ngonywe rohi ruria rwa mwiko. Rwa uria etagwo muthe kinagi. Riu turahurirwo twe. Ni urahurirwo. Na tata wanyu. Aterere riu ndireigua. Take yeah. Yes, kugaga aterere. Good afternoon. Good afternoon. How are you guys doing? We thank Lord. How are you guys doing on Facebook? We are fine. How are you doing at home? Omudo o haria hothe ore. I hope you're doing well. You're keeping safe. Na riu ure ni mathaa ma podcast na nie njitagwo Stacy wa Digital. Yes, na nigetwo chef gathemba the tea master. Na nie njitagwo Mother Hen. Very nice. Riu ure last weekend. Nasikia uko na kitu ya kusema? Una smile peke yako kama. Nina smile hapa. Ninajiona pale venye nakaa supu na makucha yangu ni mpya ni new. Hiyo ndo ana smile peke yake. Najiadmire. Haya. Last weekend ni twari na kiuria. Last week that is. Tworagia atiriri maundu matatu maria makurakaragia. Riu umuthiri ati urauga muthenya ndurathie iyo ni Kikuyu. Murathi ndauga muthenya ndurathie. Asa. Okay. Hata kama nimesema mwana. Hata kama nimesema ishapita. Yatapita. Na mwisho. Ipo siku. Ni hivyo. Haya, riu umuthiri turoria maundu matatu maria magukenagia muno guku thiini wa thi muhuro uyu wa thi. Muhuro hariwa. Muhuro magenagia. Ati maundu matatu maria magukenagia fio. Fio. Maria mangenagia muno. Wa mbere nginya muoyo. Wa mbere ni gukorwo ndi muoyo. Okay.
Kana toeria. Nikubali nikuwe that guy. Okay. Ithuothe ntokena kanyumo. Oh, okay. Nigetha ukini guide na kiuria kia your podcast. Ti maundu ta macio. Magoko life. Oh, life. Magoko town. Kindu kiria kingenagia nambari moja. Definitely ni rice, mchele. Mchele. Pake mchele. Oh, kichele. Oh, ni kichele. Kuligetwa atiriri. Mchele. Are you a mchele babe? Are we a mchele baby? Baraka kana ni moe. Ni kichele ni joe. Mocheche. Mocheche ameingilia. Baya. Kile ni muno wane kiu. Mula. Mundu wothe ukira guthi gwetha mula. Oh yes. Koguo paper, brown paper ni ngenagia. Oga maundu ma life. Maundu magoko town. Nini yendete raha. Mimi napenda raha. Ya, kaibu raha. 1 2. Tuko karibu kurudi sherehe. Tuko karibu kurudi sherehe. Sunday tuko day 47, lakini mimi nita extend another 3 or 4 kulingana na ule gaya kodithia. Mimi napenda sherehe. Kitu kingine mimi napenda. Papa kwa mitamasi. Tumesema ni mambo ya town. Roja noi wa ng'ombe ciaku irathia kwa ndeithi ndwambe ule ng'ombe. Uko inje? Uko inje? Na float. Si podcast watu waseme vitu. Ni weri. Watu waseme vitu shararoko. Bona wapige kona. Hawezi kuanga uko inje hivyo. Nywele yangu. Na kitu yote iko na nywele. Shukisheni huyu. Podcast closed. Shukisha. Nywele. Keri ya nywele. Makamona negecoka kuigwa ni turihite biru ciothe kai ndigenda gubutwo before election tukamba gutengerania na thirikari ino ya kamuge kuyo ndorora ithu tukamihaka bubu ndigenda gubutwo mwaka uyu ndakukira bara ciothe kamihaka uto bubu kamacho no podcast no part ya podcast no atutwara wega muno ni ngatho ni participate. Nyinyi msiniseme sijasema kitu mimi nisisemewe kitu. But nimesema napenda mular. Guys, thank you very much for this opportunity. I shout na hest to let them. Nimejisina nini? Mmoja hata Stacy monene. Stacy mkubwa. Stacy mkubwa hard. Mimi number 1 napenda mula pia mimi. Tupesa kichele Simba. Ni kwa sasa yako no kinya gorado. Vitage kinya client. Napenda kukula. Kinya nachukia food. Ni idio. Ando daisi hakiri chako ira. Nimekushanga ukisema mchele. Ni hakiri chako ira hura kula ndathi kulia away from this. Siko too smart kichwa mpaka brain. Uko smart. Wanasema ati niko smart kichwa mpaka ndani. Yes. Na ya 3 napenda Mungu. Tunapenda Mungu sisi wote. Sisi wote tulisema mambo ya town. Mambo ya town. Napenda kutravel. Tujasema hobby. I love traveling, swimming. Mimi napenda pesa. Napenda chakula. Napenda Mungu chini. Heshimu podcast. Unapenda Miss Pedi podcast. Napenda safari za nje kwenda nikirudi. Kutoka na kuingia. Unatoka Nairobi unaingia. Shukisha. Mwezi masafari si ubo. Karozo akora hivi.
Na wewe auntie? Me of course kama dawa napenda pake. Ya pili napenda job. Kwani sisi tuko job tulete. Tunasema mambo huko town. Tunakuwa wakubwa tukatafuta nini? Kwani huko tuko wapi? Haupendi kazi. Unaniambianga hizo upuzi hapa. Tulieni podcast ni yangu. Okay. Mtulie podcast. Na ustulize majibu ni zetu. Basi poleni. Okay. Haya pili pia. Mimi napenda kupiga sherehe. Napenda kupiga sherehe. Alafu ya tatu. Mimi napenda kulala. Okay, so si tukitoka hapa tunaenda home kudu. Mtu amesema Kenya anapenda kulala. Takatifu. So negada mono ne ndo adake kaise mwahe negada mono ne ko participate until next time ne tokaria. Wedete besa. Na toro. Guici kai ugatana kigota kiu mahore wiki mika make na we mundurume ugetara ati guicio ma ati turagio ni njira icio cikwaragirio guku ni ndagĩtarĩ kai ndagĩtarĩ ũhoro wa mahĩndĩ we nawe mika ndũgaturere stress. Daktari ali ũhoro wa mahĩndĩ ati hakuna mtu anapenda kazi. Mimi sipendi, napenda job. Mimi napenda sana kutravel. Ni kama saa hii naenda Kilifi uko kwa kina Murasia, niende Shams Camp, nikuje niende Amoria. Mimi napenda travel sana. Mimi napenda land. Tulisema mambo ya town. Cha tuseme tufurahishe Mika. Vitu kaa hizo sasa. Mika pia mimi napenda mamangu. Mimi napenda Roja. Mimi napenda shosho yangu. Haya na tunapenda nini? Nini? Umesema pia tunapenda sherehe. Mimi kwanza napenda mtura. Ya Charina. Ya Charina. Mama mtura ya Charina uslap. Pana. Nakulanga tu ya Kamau wa nyama choma. Hata huyo mwenye upika hiyo ya Charina anaitwa Kamau. You should try. No, thank you. Alafu jamaa anaitwa Sami. Siniforce mtura staki. Sikia, stop tuliendanga hapo. Sasa tukisaviwa Charina, unajua watu wanavaa zile kofia za white za uchef. Lakini zao zimeshonwa kama za kiremba. Sasa kaniuliza. Kai Charina andika kolino. Teli. So thank you guys so much for participating. Kuna swali lingine? Swali yangu leo ilikuwa tu ile moja tu. Mimi niko na swali basi. Tuweke open mic, yes. Have it. Nini uko disgust sana kuiria goro? Ni mtu kuambia mwingine anamuiria ngoro. Unawezaje uliza mtu kama kuambia mtu atenda yako ilia ngoro? Mimi kwanza mwanaume anailia na ngoro na wanaume wengine. Pia wewe anakuilia ngoro. Pia mimi ananiilia ngoro hapo. Na wewe? I think pia mimi ni ado to mean. To mean. Mean people. Mimi nachukia mimi uirritate na vitu mbili. Mtu ana kuushia kikorora. Na kurusha huko tu hivi na kazi ya nose. Na mtu anakula bila kufunga mdomo. Akigwa mwanzo kuna mwingine umeongea hivyo anakuambia bu meno hapa. na kitu kingine uinirritate kushika mtu nywele. Ni yako. Turia, relax. Karibu akufanya butu. Ni wewe. Shiaku. Is that you? Are you a real human? Kuna watu wako hivyo. Kwani pasi yako na Kamla? Pasi alifikanga. Pasi ya kinye kule. Niko tu bado 5 minutes bado tunaongea. Pasi ya kinye. Mimi niko na swali. Uliza. Uliza na you're looking very smart. Thank you very much. Line na give. Asante. Lakini line ni satinish. Ni satin. Kama heavy satinish or something, polyester, something very nice. Sawa. Nilikuwa nataka. Nasema iti ni silk.
Atuwacheni uchokozi. Woi hatuna uchokozi. Tunakula funda. Guys, sorry Feimbasho. Sasa tutaongea. Unaona pia hii Ashiro Uhuru Market ya kufanya chai. Msipigie Roja wanavurutanga hivyo. Na huyu. Mimi nauliza ni emoji gani mnatumianga sana? Clack it. Mimi nikitumia watu WhatsApp. Ni wherever tu ni emoji gani unatumianga sana. Kamanki. Nako ni kamanki. Nako ni kamanki hadi ukijibu watu FB. Alafu Evangelist wangu Njiri ashikangi ni mafans wangu. Anaanza kuninbox ati natukana watu nugu. Sasa mimi nashindwa aise na kublock. Sasa unakuja wapi kwa jokes zetu? Uko hiyo ni joke. Tuko serious, mambo serious, si serious. Tuko serious. Na wewe yako ni gani? Mimi natumia tu love emoji. Uongo. Haki. Kwani una lovingi kila mtu? Siku love vitu zao. Wewe ni wale wa kureactia mmoja wako tomera message react na love. Niko na swali lingine. Paul Wanjama amenirushia tu mankitu wangu. Haya, kuna ya mwisho. Guy digatharuke na niguo kiuria kiu gitop. Na iguo gigukite ginya ni uguikarite ugiuke. Oh, what my stress, what do you mean? Tumekatania near success syndrome. By the way, swali ni moto sana. Podcast. Akona watu ukiumerera. Zile line zenye your partner, boyfriend, staymate, roommate, hafai kucross your length. Munaangaliana aje best couple? Ati una crossing gani? Wewe antiwe. Okay. Ule ni ule wa Media Max. Si huyu. Tuachane na hizo maswali. Tujibu. Hapana jibu. Msoni wish happy birthday Jambi wa mwalimu. Kadheba hubiri sasa. Imagine is 2 minutes. Niwaambia alifika. Haya. Niwaambie ndio ni Walid. Ile leni yenye partner wangu wa hizi cross. Ni job yangu. Don't tell me anything to do with my job. Na mimi job yako? Yeah. Lens. They told me they love me. Yani wacha tu hata usinisikize. Wacha tu nayo. Yes, just that. My job. How I talk. Dauga kai mwe na goma. My job is my job. Hizo tusikanyagane na mimi. Yeah. Yako. I think it's almost the same as in could differentiate between Gathemba and Nyaga. Na daddy. Adocio ni yeli. No, my husband. My husband. Gathemba erekereria na gukora undu atagiuga no ni ndi Nyaga. And I think the other one is Atatoyana tunugu gai. Acha toyana wega. Okay. Toyana wega tunugu. Over to you. I think yako ni family. There is a very thick line. Yes, you're my partner, you're my family. Nobody uri hena family yako. Usoso wito and all that. Hena hado tu ufai kucross hapo. Yes. Dokani dictate. Asa tokugaga maundu maria weciragia. Urauga ru uria wari nake tene. Asa ndikugete uguo ninyu murauga. Atijasema mambo za kwenda kusupport job. Beki Njeri jua mshikangi nyinyi mnatafuta hapo content. Tumesema sizi hata nikienda for example hata kukiimbwa kama ni huko unasema kulingana na ule umenipea huyo ni wangu sawa. I'm not bothered by his social life, social and then media. There is that image you have to keep up your side. That image. Yes. Kama ni mimi na ama fan street na hapa Tonogo anaeka emoji ya kina Paula and I love you. Si take personal. Wachana na yes, my fans, my job. Yes. Yo wachana nayo. There's Wakirumba Baby T and there's Mama Eddie. Yes. There's Mom. Na usibebe serious. Usibebe serious. It's never that serious. Tikaongo hizi dala leo unye wako na ligiji. Si hata wao ombe penye watapatana. Ombe kama watapatana hii yani. Get out.
Becky Jerry no anyita yaruga sorry munene sorry sweet no wewe na kulove. Okay, hi Rev. Hi to dear. Afternoon to you. Happy new month. Happy new month mama. Ukwache mweri ugo sweet kana ndokwenda guthomerwo twitigire maguta metie no twiraga tuthie maguta turie na tunywe niguo ona ni ki utaratia mutambo sweet ni ndatia mitambo ya Kameme FM ni ndatia muthoni ni ndatia kanya karia ngoragwo hetwo kauraire ko sweet ndaire mucie ndaire ngihoya kauma na mugeni sweet asa ndima na mugeni okay ndu ni twatigirire kweiga I'm sorry anyway ndina mugeni na ndina ihenya rĩa kũgĩa mugeni no kiundu kia riri kia maundu maria makora mundu koguo no kiundu gia gukora ni twarana no ti kiundu kiuru no kiundu kiega turathime amen geithia muthikiririo murathime muthikiriria wako wa Kameme FM ithaa riri ria afternoon geithikana githica wendo wa mwathani na mweri mweru happy new month ni njitagwo Levi Beth wa Chege ngwenda nguhoere na kiugo only one chapter thini wa Psalms 118 the fully igana ria 18 kamuhari ga 17 kaigaga atiriri niiri ndigukua ni gutura muoyo nganage uria mwathani ekite hallelujah ati ithue tutigukua ni tugutura tuganage mawiko maria Ngai witu ekite muthikiriria wakwa ndoka gukwira na kiugo kinini muno kia ndagika ici ngwire ati ndugukua ni ugutura muoyo. We want to declare this thini wa hoti wa Ngai ati gutura ni igai riaku we uraigwa hihire he maundu makwa matarathi wega he biashara ni ndiraigwa he maundu thini wa roho marahura ni kuna mirimo ingorete ati ndoka kuga atiriri ndugukua ni ugutura muoyo uganage mawiko ma Jehova. Rekei tuhoe tucokerie Ngai ngatho tondu gukua tutirakua ni tugutura muoyo turahage mawiko ma Ngai. Rekei tuhoe. Mwathani ndagucokeria ngatho miaraho ya umuthi muthikiriria wakwa ni muteithitie kuma January nginya March. Riu twi mweri mweru mweri wa April mweri 1 2026 twi haha gukwambararia Ngai twi haha gukwenyiheria to ni ugiritie amukwa itu matwike uru ni ugiritie migu ya muthenya na yo tuko iria theririkagio ikinyume na ithwe igacire thengio Ngai ni kugiria mirimo iria mioru itukore thengio Ngai ni we thibitari akomete thengio Ngai ni we muci ararigo egwika atia Jehova ni hoya ria kwa miaraho ya muthi o tore ujitiririe maguta ma kuratha na makugacirithia miturire ya andu ni ngwenda ndangathire muthikiriria wakwa ati Ngai witu ndegukua ciana ciake citigukua muthuri wake ndegukua mutumia wake ndegukua aciari matigukua twoka gutangatha oguo thiini wa riamu ya kiroho ati gutura ni tugutura tuganage mawiko maku Ngai Jehova rotuteithia riu tukinyanirie miaka itu Ngai witu iria ithe witu waigite naguo hoti wa Satan ni muhote naguo ruri rwa mutharaba waku Jesu Kristo riria wambirwo no gicoka ukiriuka uroruta wira thiini witu oguo niguo twetikana muthikiriria wakwa thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai witu murio na roho mutheru oguo niguo twahoya na ningi twerathira amen ona we pasi ndugukua amen ugutura muoyo niguo Ngai akurathime na mweri umwero amen mami hamwe na twana twaku tuiri tuturia twitu twega na bare yothe ya besha na family ya Shiloh Mountain of Prayers amen Ngai enda tucemanie muthenya wa rucio niguo God bless you shalom mami shalom thank you rucio twina njorua ya kothi God bless you so much inshallah majaliwa ya Maulana ithuĩ tutigukua kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi